Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na Mheshimiwa wa Moro KK na Kamau wa Kang'ethe onake no KK. Ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ rĩrĩa twĩyũria ũhoro wa thigari tukorwo nacio mwĩrĩ-inĩ witũ cia kũrũa na mĩrimũ kana hinya wa kũrũa na mwĩrĩ kana hinya wa mwĩrĩ wa kũrũa na mĩrimũ, na thĩinĩ wa studio tũkorwo na ndagĩtarĩ Mathew. Mathew nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Radiant Hospital kũrĩa Kiambu, na nĩ agũkorwo agĩtũthomithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa tũngĩmenya mĩĩrĩ itũ nĩ ĩraruta wĩra wega, ĩna hinya wa kũigana, na hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na thigari kana thigari ciaku ikomete wagĩrĩire gwĩka atĩa ciarahũre, nĩyo twĩtaga immunity. Ningĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe handũ ya rũma nĩ ĩrarora ũhoro wa mũrimũ wa HIV/AIDS. Ndeto cia kĩeha nĩ atĩ ciana citũ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 19 na mĩaka 30 nĩcio cirarwara mũrimũ ũyũ kũringana na arĩa mararwara erũ nĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 19 nginya mĩaka 30. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha tondũ ririkana nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa kweria kũnina kana kũhukia mũrimũ ũyũ wa HIV/AIDS. Koguo macio tũkorwo tũgĩikĩria ritho. Gĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS ĩkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 inya gĩkorera gĩthũngũ nĩ 22488 na tũrĩ ndagĩtarĩ Mathew kuma kũrĩa Radiant. Kũhana atĩa ndagĩtarĩ? Nĩ kwega mũno, thengi mũno kũhe kanya gaka. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwīrī na ndutaga wĩra harĩa Radiant Kiambu. Kabisa, karibu sana. Na ndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ. Ndakorwo ũguo ndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ. Koguo nginya age group ĩno tũraiga ya between 19 na 30 ndĩkũraihĩrĩirie mũno. Ndĩho. Na nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ wakamĩrwo twanjĩtie kwaria ũhoro wa immunity ũgakora atĩ ciana nini nĩcio irarwara mũrimũ wa HIV/AIDS compared na andũ arĩa akũrũ. Kwambĩrĩria nĩ atĩ thikũ ici njohi na gũtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩcituĩkĩte very common na community, na ciana ici itiratarĩrio ũhoro ũcio wa kwaga gũtũmĩra ndawa, na ona ũrĩa maraingĩra relationship ciao matirahota gũtarĩrio ũrĩa mabatiĩ gwĩkua ta young people. Na andũ ndigwĩciria rĩu nĩ maretigĩra kũrwara mũno kana kĩrĩa maretigĩra biũ mũno either nĩ kũgĩa nda instead of mĩrimũ ĩno, so matiremenyerera ũrĩa kũbatiĩ. Mũrimũ wa HIV nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo atĩ nĩ ukosefu wa kinga mwĩrĩ-inĩ kana immunodeficiency, acquired immunodeficiency, atĩ kana kwaga hinya wa mwĩrĩ. Kwaga hinya wa mwĩrĩ kana mwĩrĩ kwaga hinya wa kũrũa na mĩrimũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo na hinya wake wa kawaida wa kũhũrana na mĩrimũ, no wagĩa HIV/AIDS nĩ hakinyaga handũ mwĩrĩ waku cells iria cibatiĩ kũhũrana na mũrimũ ũcio, thigari cia mwĩrĩ cikaremererwo hanini, na rĩu ũkambĩrĩria kuonania symptoms icio cia kũgĩa mũrimũ ũcio. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ yambaga kuonania, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ yumanaga kana ĩkonania atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrimũ nĩ hinya nĩ thigari ciake itarĩ na hinya? Kĩrĩa ũngĩrora na mũndũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkuona either nĩ ambĩrĩtie gũte kiro cia mwĩrĩ, ũkona hihi either mwĩrĩ wake ũkahana ta ngothi yake ĩgacenjia akahana ta mũndũ mũkũrũ na ti mũndũ mũkũrũ, njuĩrĩ yake ĩkambĩrĩria kũgũa, agĩa homa ti ta homa ta ya andũ aya angĩ, nĩ homa ĩrĩa ĩramũikarĩra kahinda karaya. Nginya akaremwo nĩ kuma ũrĩrĩ. Yes. Kana ona kwaga kũrĩa gwake gũgatuĩka ndarahota kũrĩa wega. Tondũ immunity na njĩra nguhĩ tarĩu anjĩra tarĩu mũrimũ ũcio wa HIV/AIDS waingĩra-rĩ nĩ kũraga ũragaga thigari kana thigari nĩ gũthithia toro? So kwa immunity nĩ hinya wa mwĩrĩ normally ũrĩa wa kũhũrana na mĩrimũ ĩyo, no immunosuppression hinya ũcio ũthiaga ũkĩnyihaga nĩ ũndũ wa continuous. HIV nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa thigari icio cia mwĩrĩ, na hakinya handũ rĩu no nginya wambĩrĩrie ndawa nĩgetha ũhote kũhũrana nacio ta mũndũ ũrĩa atarĩ na HIV. Tareke njoke o harĩa, koguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũrimũ-rĩ nĩguo mũndũ amenyaga thigari ciake nĩ njega kana thigari ciaku no cikorwo ndũrĩ na immunity no ndũrĩ na mũrimũ ũngĩ ũkwatakĩte kana gũthiaga atĩa? Tondũ HIV ndĩambagĩrĩria atĩ ikinyĩte mũico, nĩ gũkoragwo na the window stage, the first stage, harĩa mũndũ bado ndaronania ndarĩ ndariri, no hathiĩ na mbere waikaranga kahinda karaya nĩguo rĩu wonaga symptoms icio ciambĩrĩria kuonania. Na koguo hĩndĩ ya window period nĩguo thigari ciaku ikorwo ikĩrumio nĩ virus, na rĩu ciarumio igacoka ikanyiha, nĩ kũnyihanyiha kana nĩ cirĩ o kuo kana nĩ hinya itarĩ? Nĩ kũnyiha, na cianyiha mwĩrĩ waku ũgakorwo atĩ ndũngĩhota kũhũrana, tondũ normally nĩ gũbatiĩ gũkorwo na kiwango gĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa kũgĩa mũrimũ ũcio cithiaga nacio cikĩnyihaga. Nĩ watũtarĩria atĩ kaingĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna ũcio wa hinya kwaga mwĩrĩ kana mwĩrĩ kwaga hinya wa kũrũa na mĩrimũ, nĩwonaga maũndũ mangĩ ta ngothi, ũkona ngothi yanjia kũmagara, ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na riri. Koguo no ũhote kwamba kũmenya mũndũ no tamũthimĩtie ũkona thĩna wake nĩ immunity.
no nginya wĩke ithimi tondũ nĩ gũkoragwo na ũrĩa ingĩkũrora no mwĩrĩ no nginya tũkorwo na clinical signs iria rĩu tũgwĩka ithimi cia mwĩrĩ nĩgetha tũhote gũgũtarĩria wega nĩkĩ hihi kĩrathiĩ na mbere. Na muoya mũndũ mũkamba kũmwĩka maitho nĩkĩ kĩamba gũthimwo kũu? So nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo physical exam, kũrora mwĩrĩ physically tũkarora ka wĩna thakame ya kũigana, nĩkĩo thaingĩ wĩragwo reke ngũrore maitho tondũ no ũrore haha ritho-inĩ ũngĩaga kũhana ta wĩ mũtune thakame yaku nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte thĩ. Twakwĩra ũrore thĩ, ũkĩrora thĩ haha hangĩhana ta hena rangi ya yellow nĩ tũmenyaga hihi ka hena thĩna wa ini. Okay. Na so kumana hau ona ũrĩa tũgũgũthikĩrĩria twanyita nda hena the findings tũkoragwo tũgĩetha. Kenya mwĩkĩraga mũndũ na haha ĩtagwo stethoscope. Kũu nĩ gũthikĩrĩria gĩthũri, hihi nĩ woka thibitarĩ tuge nĩ ũrakorora kana nĩ ũkoretwo ũkĩruta gĩkorora kana kũigua ruo gĩthũri, icio nĩcio rĩu tũkoragwo tũkĩrora. Harĩ mũgacoka nĩ hau nĩho ningĩ mũgarĩke no nginya athimwo rĩu thakame. So thakame kĩrĩa tũthimaga either nĩ tũroraga higo kana thakame yenyewe, na hena cells iria tũkoragwo tũkĩrora. Hena thigari cia mwĩrĩ cikoragwo white blood cells iria cikoragwo njerũ, na he icio cia white blood cells hena iria cikoragwo cikĩrora mĩrimũ ya viruses, tũgunyũ tũrĩa tũnini twĩtagwo viruses, hena ĩrĩa ĩhũranaga na bacteria na ĩrĩa ya parasite. So tũngĩona hihi either one of them nĩ ciũkĩte thĩ kana igũrũ nĩho tũmenyaga harĩa thĩna ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Tũkarora thakame yaku kũrora ka wĩna ĩrĩa ĩiganĩte nĩgetha tũmenye ka hihi nĩ tũrenda gũkuongerera thakame, and then tũkarora iria ciĩtagwo platelets, nĩcio citeithagia mũndũ kũboma clot. So ka nĩ ũkĩte ũkauga ũkĩrĩa irio wĩna bleeding gums kana kĩndũ ta kĩu nĩcio tũroraga. Reke njoke harĩa ha ũhoro wa kwaga mwĩrĩ hinya. Mwĩrĩ hinya, mwĩrĩ nĩgetha wage hinya rĩ, no wage hinya hatarĩ ũndũ wĩkĩte? Tiga HIV AIDS nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ĩngĩ tuge hena ndawa ũkoretwo ũgĩtũmĩra ciĩtagwo corticosteroids. Ũngĩcitũmĩra for a long time, kahinda karaya, corticosteroids nĩ ta ici prednisone na andũ arĩa makoragwo na thĩna tuge wa lupus, hena mĩrimũ ĩngĩ ĩkoragwo ho. Ũngĩtũmĩra kahinda karaya nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ hinya waguo ũthiĩ thĩ. Hena mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa cukari, diabetes, ona mũrimũ wa pressure ũngĩkorwo naguo kahinda karaya, onaguo nĩ ũrehaga hinya wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ũgathiĩ thĩ. No ona hena andũ arĩa makoragwo marutĩtwo rwariũngũ, tuge either nĩ agũire pancreas mũndũ na survive atarĩ nĩ rutagwo spleen ĩngĩrutwo mũndũ nĩ akoragwo more likely nĩgetha agĩe some certain infections, na nĩcio twendaga kũrora. Koguo kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia mwĩrĩ kwaga hinya. Rĩu rĩ mũndũ nĩ akithiake no ũthime thakame ũmenye immunity yakwa ĩ thĩ? Na wanjĩra ũkũrora white blood cells. Kũrora white blood cells, red blood cells, na ona hena tarĩu andũ arĩa makoragwo na HIV AIDS tondũ mũthenya wao hena gĩthimi gĩtagwo CD4 count. Ici nĩcio cells specific tũroraga, cibatiĩ gũkorwo above 500. CD4 nĩ ndũ? Nĩ cells cia mwĩrĩ, rĩu nĩcio specific tũroraga markers of immunity. Ingĩkorwo nĩ cithiĩte thĩ makĩria itibatiĩ gũkorwo less than 200. Ciakinya less than 200 tugaga mũndũ ũcio biũ ndarĩ na hinya wa kũhũrana na mĩrimũ na no nginya tũmwambĩrĩrie ndawa cia ARV. Ta njĩra atĩrĩrĩ, viral load nĩ kĩ? Tondũ tũrarĩrĩria mũthenya wa HIV AIDS, mũndũ athiaga rĩngĩ atĩ akerwo atĩ viral load yaku nĩ nene kana indo ta icio nĩ ndũ? Viral load nĩ gĩthimi kĩrĩa tũroraga per your blood, tũkarora tũgunyũ tũu tũnini twĩtagwo virus nĩ tũigana, nĩgetha rĩu tũhote gũgũtarĩria hihi nĩ ũkoretwo ũkĩnyua ndawa ici nĩ ciraruta wĩra wega kana hena kĩndũ tũbatiĩ gũcenjia. Na njiguaga atĩrĩrĩ, rĩu maũndũ nĩ macenjirie rĩrĩa mũndũ anyuaga ndawa hakuhĩ 10 o mũthenya, atĩ ona nĩ ũranyua ndawa ĩmwe, na kwĩna stigma nyingĩ mũno ĩra surround ũhoro ũcio wa andũ acio kũnyua ndawa, nginya mũndũ agetigĩra gũthiĩ kũgĩra ndawa handũ ndakathekererwo. Gwĩkagwo atĩa rĩu nowadays, gwĩtagwo atĩa nĩgetha mũndũ akaigue stigmatized? Stigma, kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ kwĩmenya. Wambĩrĩria kwĩmenya nĩ tugaga no form community na andũ arĩa mũkoragwo mũkĩgĩra ndawa, na ona tũkabundithia ona ithuĩ ta ndagĩtarĩ arĩa tũrakũhe ndawa, ona mĩario itũ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo mĩario mĩega, kĩndũ positive, nĩgetha tũtigatũme mũndũ aigue ta ũramũnyarara
kana kindu ta kiu tora muthutukania ti wega kwanja hana tari kumuthekerera na kumwira ti we witu na Ngai ndakurora uguo hari utigitie we ni taguthi urathie ti wega kumariria uguo tondu ni urenda mundu uyu kwimenya ni kindu kimwe ona weta ndagitari riu wa mwariria no nginya ensure ni ahota kunyita purpose ya kunywa dawa ici nigetha ahote gucitumira riu ndenda wabe unjira atiri mundu angi mundu angiongerera hinya mwiri ni wakamira nyanjitie kuthoma ciuri iria turatumirwo kuthini wa studio mundu angigua ndari na hinya kana igioka uthime na ti murimu ndinaguo no urore immunity yakwa wone ndiri thi kana white blood cells ciakwa cie thiri ni ateingika kindu kia mbere irio ni cikoragwo dawa na ni tukoragwo na ndagitari aria maroraga andu acio metagwo nutritionist waikara thi nake ni akuhota gugutariria ni irio iriku ukuhota kuria nigetha tuhote either kuthondeka thakame yaku kana ona kindu giku boost your own immunity nio madilaga na that section haya no ndronire hindi no ngikorari ningi ndigwete gweta turanyo twa vitamin C supplements ke ndingimirega tondu ona cio ni cikoragwo na bata no kamwira uciambiritie ni wega ukore waritio ni ndagitari waku tondu ona guciambiriria uguo dawa herbal ungicitumira kahinda karaya no nacio ungitumira kaingi more than what is used no irehe thina wa higo so ni wega before wambiritie warie na ndagitari waku. Haya, morning Inoro, naitwa Kamau. Swali yangu ni ukishiriki ngono na mtu akona HIV utakaa how long uanze kuona symptoms? Aya, kama ameshiriki ngono leo ni gukoragwo na dawa ciambiririo gutumirwo ciitagwo pepe post exposure prophylaxis. Dawa ino ufatie kwanza guthie thibitari wonane na ndagitari umwire you had unprotected sex. Riu kuma hau hena githimi kia mbere gigwikwo nigetha turore tondu hena dawa kwambiririo icio cia pepe ni cia ku prevent ugie HIV AIDS, but before that ni gukoragwo na githimi kia mbere nigetha tumenye ukiambiriria dawa ici hihi wari na mukingo kana ndwari na riu warikia dawa ici after mweri umwe dawa ici ni cia tuma zimezuia wewe kupata ukimwi. Haya daktari, ni jagaga mata. I have been lacking saliva in my mouth. What could be the problem? Kwaga mata ma kuigana ringi ona magutanuka iyo kana magutua no korwo thina ni thina wa murimu kana na nyuaga mai ma kuigana ndanatwira how unless no nginya rore uria nyuaga mai. It could be something simple as that anyue mai ma kuigana no thaingi ni gukoragwo na kwina murimu witagwo Sjogren's ni tumaga mundu akorwo na very dry mouth, so how no nginya akirorwo ni ndagitari hau. Haya niko na swali mundu angithimwo mtu akipimwa ukimwi inatoa matokeo mundu athimwo ni onanagia uthimagwo atia? Ni thakame yaku irutagwo and then ikatwarwo macini-ini and then tukarora, so results cia umai kamwira uhetwo results cia thakame iyo ni ukoragwo kwanza waririo ni counselor nigetha whether positive or negative riu ni muguthie na mbere na the plan of care. Haya, ciũria ici nĩ twanacigua na ciana cokio no tũgũciũria na tũcicokie. No ũikare na mũndũ wĩna partner wako na HIV na we ndũrĩ? Metagwo discordant couples. Ta mũcokerie. No mũikare nake kiria mũkwenda gwĩka nĩ atĩ mũkũ-visit ya thibitari ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ and then mwĩkĩrwo counselling tondu riu no nginya mutumire protection na hindi ĩrĩa mũrenda tuge kũgĩa mwana no nginya riu mũgĩtarĩrio mũgũthie atia na mbere nigetha ona mutumia wake ambĩrĩrio dawa nigetha mwana ndakage, so no maikaranie hamwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo undetectable HIV? Uguo nĩ kuga atia? So acio nĩ arĩa makoretwo magĩtũmĩra dawa for long kahinda karaya wega na nĩ makoretwo magĩtũmĩra ũrĩa ibatie gũtũmĩrwo ĩgakinya handũ wathima viral load tugunyo turia ngukwiraga igakinya it is very low to the point ndangĩhota kunengera mundu ucio ungi, ndangĩhota kũgwatia mundu ungi. Nĩ thia igathira nĩ igathira no nginya wĩkĩrwo viral load na no nginya ĩkwo at least maita matatu consecutive nigetha mahakikishe nĩ ma ati ona ũngĩkoma na mundu ndũngĩmũgwatia.
Okay, haya no ciũria iroka haya mwega ndagĩtarĩ Zacco Gladys kuma Naikuru niĩ ingĩnyitwo nĩ homa ndwaraga mũno ngahoteka na 2006 nĩ ndarwarĩte TB ũngĩndeithia atĩa? Tondũ nĩ arwarĩte TB tene before Yeah, that's about 206 nĩ kĩndũ mĩaka 6 ago. Nĩ akwenda 206 it's about 16 years ago. Akwenda arorwo ni homa ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ homa to homa, hena homa ĩkosagwo na viruses, hena ya bacteria na tondũ nĩ agĩte TB before hihi ka ena signs and symptoms cia TB, gũthithina mũno ũtukũ, gũkorora akaruta gĩkorora kĩingĩ na gũturwo nĩ gĩthũri, akwenda athiĩ aheane gĩkorora kĩu kĩrorwo ka hihi TB nĩ icokete, tondũ thaa ingĩ nĩ icokaga, ahũrwo mbica ya gĩthũri nĩgetha kũrorekane ka hena thĩna wa mahũri, and then kuma hau rĩu nĩ mamwambĩrĩrie ndawa. Ndagĩtarĩ handũ kwenda ũteithia andũ mũndũ angĩhĩtia agere handũ aigue guoya nĩ andũ nĩmaiguaga guoya gũthimwo rĩu aroria atĩrĩ daktari tuambie muda wa symptoms kuonekana nĩ wega gweterera symptoms cianjie kuonekana kana watwĩra mũndũ angĩthiĩ aigue ta rĩu rĩngĩ hwaĩ ũrarĩ handũ ũrona ũrĩa wacera kidogo ti hega nĩ ũracembire handũ na ndũraigua wĩ sawa rĩ wagĩrĩirwo kwamba gwĩka atĩ the first thing that you should do ukwenda wirore immediately nĩ wĩkire wimenye tene ni tene ni wega kwimenya tene nigetha hihi ka hena thĩna ũcio wambĩrĩrio ndawa tene, ndũgeterere nginya immunity yaku ĩkorwo inyihĩte biũ, tondũ rĩu nĩ ũre expose to other conditions rĩu no ũyaroria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa wa expose mwĩrĩ waku kwĩ virus rĩ na mũthenya ũrĩa tũkanjia kuona symptoms cianjia kuoneka nĩrĩ kwa mwe nginya metemaga ona kahona akaiga ndĩ sawa ni dependent so kwĩ andũ a HIV kuma window stage nginya gũkoragwo na window incubation na symptomatic rĩu nginya igakinya full blown no ikare depending on their nutritional status so hena arĩa mangĩonania immediately like after a year no hena arĩa moyaga kahinda karaya maybe 10 10 years hena arĩa makoragwo very healthy ndũngĩmenya for 10 years atũrĩte naguo nĩyo window period yake hena andũ maikaraga kahinda karaya mũno ndũngĩmenya no rĩu tũtirenda ũkinye nginya hau tondũ rĩu rĩrĩa ũgoka no tũkore no tũremwo nĩ gũteithia haya rĩu nake ũyũ no rikana ũngĩkuga ndarĩ na mata ma kũigana weriga I'm expectant and I'm producing so much saliva, can this be solved that ndĩ mũritũ ndĩ expect kũgĩa mwana no nĩ ndĩraruta mata maingĩ mũno kĩndũ gĩkĩ no gĩthire he ũndũ ingĩkwo tondũ no rikana matindaga magĩtua mata thaa ingĩ mũndũ ena nda na nĩ araruta mata maingĩ no ĩkorwo nĩ atĩ tokorwo nĩ aratahĩka ona kaingĩ so nĩ akwenda arorwo maybe on that aspect na hopefully ndarĩ na HIV I'm assuming okay no arorwo tondũ thaa ingĩ nĩ gũkoragwo na mũrimũ wa gũtahĩka kaingĩ mũno wĩna nda na manifestation yake ĩmwe nĩ kũruta mata maingĩ haya rĩu rĩ mũndũ angĩmenya atĩa na HIV AIDS no ciana nĩ mũndũ ũroria ndarora language ĩrĩa andĩkĩte nayo rĩ nĩ andũ aya nini nĩ ya vijana okay ũngĩmenya atĩrĩrĩ first of all no nginya gũkorwo na predisposing incident kĩndũ wekire kuma hau no nginya ũrore signs and symptoms either you are losing weight ũkate kilo hena wagĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩ either ũkaharwo nginya ũkathira hinya gũkorora biũ gũturwo nĩ mwĩrĩ njuĩrĩ yaku kũgwa ngothi yaku gũcenjia indo ta icio wona ka wĩna cio no nginya kana ona in your private genitals tondũ no ũgĩe HIV na ũgĩe sexually transmitted infections tondũ ciũkaga hamwe thaa ingĩ ũngĩona wĩna kĩronda hau kĩraruta mahira kana ũkaigua ruo mũno ũgĩthiĩ bata mũnini nĩ wega rĩu ũke ũrorwo nĩgetha tũrute thakame haya ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ what about ciroka nyingĩ mũno ndagĩtarĩ mtu akiwa positive anaweza meza dawa hadi ukipimwa test negative rĩu nditestaga negative per se ikinyaga harĩa tugire undetectable so dawa icio ũnyuaga o mweri na nĩ hakoragwo na follow up nĩkĩo wĩragwo ũcoke thibitarĩ nĩgetha twatwa rĩu gwĩka viral load no nginya gũthiĩ na mbere na dawa ti dawa cia gũtigithania ũguo
tondu ni ciahota guguteithia nginya haria yakinya undetectable. Koguo no gukionda na bado agikomania na mundu ngi no amugwatie kirereka ni wathima haria ndironeka ni undetectable undetectable ndukugwatia mundu ucio ngi uracinyua nigetha itinde hau undetectable onikio ARV ni ya gutuma viral load ethie thi undu nginyaga kinya undetectable no ndutika negative. Okay, ucia ni manyita hau wega muno. Haya daktari, kuna sindano mtu anaweza tumia badala ya hizo dawa za ARVs? Ni hena hindi marathondekaga vaccine ya HIV no matire ndigwiciria ni twikite available in the market, na ona iyo ni vaccine ti ati ni dawa ya gutumira currently no nginya manywe dawa vaccine yo karu ikaheo the people who are more predisposed andu aria me more likely so acio nio ungirora maybe you're not so sure about partner waku kana kindu ta kiu no thio heo yo no ndirira kinya market ndona tando magatengera ku ni magatwira no marenda tuhe haya guthithina muno tuko ni thina mahinda maya kwina heho so ndicua hena andu marathie toro mehumbite nguo ndito no ka wihumbite nguo light na no rathithina no rore ni urakorora ni uraigua ruo githuri ni ukoretwo hakuhi na mundu tuge ena TB riu icio hau ni hoturoragira and then ka wina gikorora no kirutwo and then kiroro ka wina TB. Haya ati he mundu roria dagitari ni ma ati andu makoragwo mena thakame muthemba wa O negative matigiaga HIV? Mundu no age iyo ni mithi ni mecani uriku gitigo cio ati wanaigua hena andu aria especially countries ici makoragwo ati ungikoma na kairitu kanini ni kumihonia mau ni maheni. Hena aria maugaga ni mahoirwo ikithira. Hena mahoya ni mega for the emotional part no but medical part you need to go no nginya utumire dawa kana uthio rigitwo na kungi nginya ukaigwa makiuga ati ngatenga warikia kunena kimwiri withambange na ihenya ucio no mucene haya ni ndina HIV na ndina miaka 29 na ndatumira dawa Mungu ameniweka kana sina shida yoyote ucio nake ngimwira atia tondu ni agithimitwo na ni eoi na ni wega onekane na dagitari tutirenda kuhuthia mahoya na witikio wa mundu no ni they still apart riu acio no nginya ndigwiciria ni ataririo wega uria murimu uyu thiaga na mbere na angimenya ni wega ambiririe dawa. Haya he mundu ajira dinoria kiuri giake wega nima niwe kwandikite wega kuna watu wanaitwa aid carrier wakipimwa matokeo utokea ama kwendo carrier ati drama affect no mena guo mwiri wao na ni maraoneana kuria mathimo ni monekaga komu affect physically ungitumira dawa no korona na HIV na ndironania we ni ukuhota ku mispread no ati carrier state per se tondu wina yo already mwiri-ini na ni kwambiriria kuonania ndingionania thaa ici no tondu ni murimu wikaraga kahinda karaya at some point ni kwambiriria riu kuonania. Hena kiuria kihana ni kiuria gikiri na ndirari horo wa murimu wa HIV AIDS na horo cio tondu HIV AIDS ni njira imwe ni murimu uria munene muno wonanagia horo wa kwaga hinya mwiri-ini koguo reke twari tondu muthenya thio yothe kwaririria kiuria kina ni kirito muno kuria makiria mathaa ma maruci ni ndu wa ciari na ringi mena ciana turi mundu ranjira atiriri oni monanite na mundurume ku make out gwicia no anyita makiuga ni make out na atia na penetration no age HIV AIDS it is still risky to do there was contact saliva contact so ona Kenya kwenda roro ni wega kurorwo fata haha ni kuimenya if you have engaged in any risky behavior ni wega urorwo he kindu kingi wa gweta kia fata muno ati rikari nini retigira tu okuhanda retigira horo wa mirimu ino which is very risky na ngucia tatuhe njira cia responsible sexual behavior makire kuri andu aya nini na ndi hindi bahingite thukuru ria mbere ugirwo no especially andu aya nini hena iria gukenerera gukorwo na
the opposite gender so ni marenda muno kugeria maundu mundu angikwira no I'm not ready ni wega ku respect uhoro ucio duka engage in something that you are not ready as of now ria keri hagikinya handu no nginya mukorwo na penetrative sex ni wega matumire protection condoms itiguteithia biũ ati kwaga HIV no ni guteithia ku prevent pregnancy na ka mundu ni eoi tene ni wega ere the partner atiriri ni ndina HIV let us visit a health center nigetha tutaririo makiria Can I spread the disease through kissing? No kiria kirorio ni mundu ciothe ciurire cia nani andu anini maroria so tondu ithu anga hindi twakuraga ri mundu man twathomithitio nginya tukamenya murimo ucio wiku anga riu ni hindi andu marona atari itheru ni hindi marona now it's the TikTok generation ni realize by the it's not a joke wiku if the partner mundu uria mura engage in the kissing nayo it is always nice to get checked out kuna open wounds iroda kwena turoda haya umuthi tondu muthenya wa mukingo mwi kuria radiant ni kimureka kwena kindu mufangite kire andu mena HIV AIDS umuthi kwina free counseling and consultation hena free family planning na ona hena guthima ithimi icio cia HIV viral load no muke haria banga-ini kana Radiant Kiambu na ni kuhota kurorwo na kama unia kujiraga ni hakoragwo na ga pressure ga gweterera mundu niguo agwe agieterera nikio tu anxiety ya gweterera maumiriro na nikio ndirauga kamwira urutitwo thakame yo nigetha wikirwo test ni gukoragwo na counseling na ugikwo counseling iyo ni tugukwira test ino ikoya how many minutes ukimieterera na as you wait for it ni wega ndugecirie ati muno keep yourself calm nigetha riu tweterere results hamwe haya koguo na nigoda tuhe namba he mundu anjira atiri ndagita nigoda namba yaku ya thimu nigetha riri heto maundu ndiraigua ni mwiri wakwa na ngona ndingenda kuriria haha githiji aroriria ni ndu wa tumaundu tutiganite nigoda guka na tondu nyiri muri nyamu imwe he uthimu heagwo ya tigundu ona ngiga mundu ni mura ndungithio kiugaga he namba yaku ya thimu haya ni 0717 66 94 Hivi na namba huthu 0717 64 na 94 thank you muno kama no na kiuria kwi ndagitari Mathew 95 okay tacokera ringi sorry tabicokera 0717 66 igukora ndagitari Mathew kuma haria Radiant asante thank you ndagitari Mathew kaega ni guka riu ri murimo undu naguo ni ugitambire takiria mundu agikeep calm ati atereire results no wina thimu no thikiririe music ugieterera no thake game-ini kana hena ibuku ukuite iyo niwe kwimenya self your self calming techniques good ni ugire horo wa riri umetire atia immunity kejarie gikono ni ta githungu immunity booster gwate how basically yokaga kuma na murire wa mundu ni hakoragwo na ndagitari metagwo nutritionist ni mahotaga gutara mundu irio fatie kuria nigetha uci avoid supplements na herbal tonics ici cikoretwo cikirana thaingi ni ndungimenya hihi cithondeketwo na ki so ni wega thaingi tukauga kamwira wambiritie kumitumira ukonekana na ndagitari waku akarora higo ciaku tondu ingikorwo ni chemicals cirendio in the form of herbal tonics no cithukie higo na tutirenda ukinye hau mathaa maitu ni mathira kama we no njuria kiria giki prep ino taru mundu athie eka aingira acema handu aigua ni acema handu nena guoya ni kurari ringi Friday ri agire guthi kuheo prep immediately yes before 72 hours before 72 taru iko ni Friday Saturday aroke okay ni aba kuheo hena githimi kiria kia mbere twikaga then ukaheo dawa ugatumira mweri mugima and then warikia ugacoka tugeka githimi nigetha turore if you are negative are you still negative ni tukumenya dawa ni aruta wira ito uranjira atiriri na niwe gaturie kiuria giki mani undu woyo ni ndahavire sex 2017 na ngithimo HIV ndi ndakorwo ndi nayo koguo no athiaga ikara githimagwo no kandere atwari nayo ri njuga andu makigweta ati ni ari hathiaga atia icio ni mehe
Asa raiga atiriri thikiriria mimi nili have sex 2017 na nikapimwa HIV na sikupatikana nayo hadi saa hii, lakini nasikianga chali yenye tulikuwa nayo watu wanasemanga ati alikuwa nayo. Si amchukue ampeleke apime. Ni wega, that is the best thing actually. Nigo tufatie gweka. Nigo tufatie gweka. Nikaguoya. No to understand mwiri to guoya na wasiwasi. Ona wega ungikoma na mundu na do status yake ni wega munyitane nake muthimo hamwe. Riu ndoge no igwa ni kirafu-ini na mutikona na ringi ona ndungi amwe na njigwa ati ndangirikana no. Thiku ici kwina thimu no mumenyane. Ni ukumwetha na thimu. Na no kuri andu angi macambagia andu haya namba yaku ire rucokerwo ringi 07 17 yes 66 66 95. Thank you muno ndagitari. Thank you ni gukana ni tugugwita ringi. Ni ndakena muno nginya ni uri uratariria maundu kahoro horeire. Thank you muno. And the next generation doctor. Neo generation ino nini. Jeno ndo murandu ni mundu mwithi. Mundu mwithi, mundu ramenya uri aroiga na mundu uraria ahoreire otoguo oiga. Aya niyo miaka eroko kaiguaga niyo ma CEO. Thank you muno. Maundu mogima wa mwiri. Wathi ungeithirie Salome. Ningumugeithia muno. Na Joyce. Ningumugeithia. Na Joyce Jaro. Ungeithirie u? Ningumugeithia. Jaro wacio ungeithirie na rethe mutawira nao. Aya ningumugeithia. Tuna ndagitari Mathew guku thiini wa studio na tukuroraga uhoro ucio wa wira mwiri kwaga hinya wa kurwa na mirimu ondu mwe na murimu wa HIV AIDS uria thi othe umuthira umurika nera umurike kenda kunyihanyihia neke gate miaka 8 eguka gutiri mwana ugaciarwo ari na HIV AIDS kana aciari ake marari nayo kana matirari mwana ndakana ciarwo nigetha tuthie tunini tuhukitie murimu ucio wa HIV AIDS no akigwa ugikorwo ni uraigwa ni ucemete handu na ni uraigwa guoya tega gweterera mathaa 72 mathira ati nigetha ugetema urore kana karada nige kuhona menye nduri aca wacema handu thiko mathaa 72 matathirite thi thibitari uthimwo no heo dawa cia kunywa mwari mugima na ni ugukorwo wikarite wi sawa ni ngucokerera mohoro maitu ma ithari ria thaithatu ndagitari no waigwa ugeithie Salome na Joyce Ningumugeithia. Na Agnes. Ningumugeithia.